Njũĩ iria citagĩrĩra ndemu-inĩ nene iria itahagwo maĩ ma gũtambĩria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ya ithũĩro matũũra-inĩ ma Rari, Limuru, Karuri, Kikuyu na Kiambu taũni ithiĩte na mbere kũniara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũniara kwa ndemu ici. Kuma rita milioni 2 kinya rita 300,000 iyo ni kindu ni percentage nyingi muno. Koguo ri twina thina na tungirega kugia na mbura ndina kiha tondu thiini wa tuge ciumia 3 kinya mweri mugima no igwe Limuru gutire mai to ndemu. Kuona ona ihumo ingĩ cia maĩ ta matomboya cia Undiri, Kikuyu, Manguo, Limuru na Roromo, Rari onacio nĩ ciumĩte, na matomboya ici nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kũruta maĩ maingĩ ndobori-inĩ iria itambĩirie aikari a matũũra ma kũrĩa irĩ maĩ matheru. The water levels was at 50. Today, if you look at this, it is already 0, and you are not supposed even to see a 0 here. That tells you that one, this place is completely in danger. Na hena thina munene tondu haha twina boreholes 5 ira ituheaga milioni 5 cia mai o muthenya mara maranyua Limuru na mara mangi magathie Ndiri. Riu kuniara guku gugicungirira aikari kuheo mai magithimirwo na mathaa na matora maingi makiaga gukinyirwo ni mai mau, undu uria murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Limuru Margaret wa Maitha aratariria mari ugwati-ini wa kuhinga imwe cia kambuni wona mbura yakorwo itaurite. Tuhingite mai macio matiranyuo Limuru tondu turasustain andũ manyuaga mwena wa Ngesha na Kabuku. Ucio niguo thina uria twinaguo na niturahoya kungega kura after 3 weeks tutigukona mai ma kwe customers aitu. Koguo uguo niguo thina uria twinaguo munene na it is a disaster that needs to be addressed. Kuringana na minister wa mai na maria maturigicĩirie thirikari-inĩ ya Kiambu David Kuria arauga mutharano wa mai ihumo-inĩ cia mai na uhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua mai hakuhĩ na ihumo ici nĩguo ũcũngĩrĩire thĩna ũyũ, naguo ũgarũrũku wa rĩera ũgacangira hanene ũgwati-inĩ ũyũ. Andũ no kinya meherere itwe cia mai, no kinya meherere njũĩ, no kinya meherere kuria gwitagwo wetlands nigetha tucokie mai uria magirire na tucoke tuthomithie andu aitu ati miti imwe iria mahandite no murona ha thutha witu ti miega tondu ni muti unyuaga mai na ihenya muno na tutiga ndikahandwo no ndiagirwo ni kuhandwo guku yagirwo ni kuhandwo kundu kuria kwina mai na kundu kuraihu na njui. Ona gutwika thirikari ni igeretie gutacokia makinya ma kuhandithia miti na kugitira ihumo cia mai, ritana no riraikio kuri muingi uria kwa ihinda riri uraherithika ugietha mai maiganu ma kunyua na ma kurima. Kwina mbombo cia mai makeria ya 40 na mbombo icio nyingi itire nginya na mita, na watho ni ugaga gutire mundu wagirwo gukorwo agitaha mai kuma kihumo kia mai akorwo agika abstraction atari na kindu gitagwo water meter niguo gukahota kumenyeka aranyua mai maigana ate. Mothe kenda wa 10 ni ati nyamu na nyoni iria cikaraga ihumo-ini ici ni ithamite, uguo gwikira ugwati ruhonge rwa ugendi kuona uthaka wa maria maturigicĩirie ne umagarite na agendi makaga cama wa gucera kwirorera. Na hena ecosystem kinya guku ni Ramsar site ya UNESCO andu ni mokaga guku na nginya nyoni. Nginya nyoni gutire twathie uguo ona mai ni makwaga. Kuniara kwa ndemu ya Bathi orodumwe na ya Tigoni nikuo gutumite aikari a gicigo kia ithũĩro ria Kiambu gukorwo makiheo mai na guthimirwo na mathaa, na wona mbura yakorwo itaurite ciumia 3 ciukite arugamiriri a mutambo uyu wa guthambia mai makauga matiri undu ungi wa gwika tiga kuhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.